kũrigĩrĩria kĩndũ gĩtagwo mĩrũrũngano mũthĩ wa wetatũ kiumia gĩkĩ nĩ atĩ nyabara wa aminister Musalia Mudavadi niakietie ritana kuri kanitha nigwo kumateithĩreria kũhũrana na udni mwogomu na kurehe uiguithanio gatagate ka akenya, akiuria makanitha kana honge iria cithomethagia ahujia kumathomithia koothi ingi nigwo mahote gukorwo makĩrugamirira toria mwandĩki witũ Tumaina wa Mucwe aratariria. Minister Nyabara Musalia Mudavadi ritie kanitha kuhimbiria uiguano urumwe integrity kwa kazi kiria gikikeire University wa Nyabara county ya Nakuru akinyiriria honge iria irutaga morutani kuri aheani mafundithia koothi ingi nigwo component and skilling gũtigana